kuria Dumberi na ngwire undu umwe riu haha mathikiririe wega Gikuyu ni kiraumirire na Gikuyu ni kiaririo na Gikuyu ni gitikirite kunyitana na Gikuyu giki kianyitana ni Gikuyu-ini uthamaki uyu na to uthamaki Gikuyu-ini bururi tondu ciana ici ciaumira na roho wa maithe maria ndakurire ni makarahuka ngomiria ndakurire ni igokira ni ciarahukite riu na itirarahuka icoke ciarahuka cigire uthamaki wao na cigire migunda yao ciarahuka cigire magongona maria ciana cio irarutirwo. Akumia muno gwi thayo na kwa no guo ri gwi thayo obe tugeithia andu a bururi wa Kenya na andu aria me diaspora andu aria othe methi cia na nja ngiuga mwaro murathima na eroreri aitu na eroreri witu ni tuoka o ringi haha tucokeri Ngai ngatho ni gukorwo tutiugaga ni ithuĩ tũĩ muno na no iguaga Mũgĩkũyũ augire mũtitimũrano wa mbwe ũhaicithagiria nginya tere na mũrũkĩ wĩ Mũgĩkũyũ mũtitimũrano wake wa mbwe na rĩu haha twĩna mũtitimũrano wa mbwe mũndũ gwĩtwo Mbamacĩ nĩ tondũ ũngĩcũthĩrĩria bũrũri witũ wa Kenya rĩ mahinda he handũ ndĩrarĩira mahoya na tũracemania na mũthuri ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ kamwana toka anjĩtire kamwana ndĩrathiĩ akĩrĩ o mũthuri mũkũrũ aranjĩra ndiũka nĩ ũrona bũrũri ũyũ hana macakaya nĩ ta bũrũri nĩ ũracakaya na nĩ ngwenda andũ mamenye thĩinĩ wa meciria maitũ othe rĩ he kĩndũ gĩtagwo nĩ iguaga bũrũri ũkoragwo na Mũisiraeli Mũisiraeli angĩhutio Jehova Ngai nĩ okagĩra na Ngai okagĩra kũrĩhĩria Mũisiraeli hĩndĩ ĩrĩa ndĩratabakara hĩndĩ ĩrĩa aranjĩra akanjĩra atĩ ũngĩrora ta rĩu Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa marahũrwo rĩ nĩ gũkagĩra na Isiraeli rĩkarĩhĩrio na njĩra nene mũno. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rwende mũno nĩ Ngai na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩ mbeũ ya Ngai na part 2 rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩ mbeũ ya caitani number 3 nĩ rũrĩ mbeũ ya wĩru number 2 nĩ rũrĩ mbeũ ya mwĩtĩo. Mahinda marĩa arandaragĩria njĩra atĩrĩrĩ njĩra ĩno tũgerete kana njĩra ĩno twĩnayo rĩ nĩ njĩra njega no bũrũri nĩ ũhũrithanĩtio bũrũri ũhũrithanĩtio tũkahũrithanio ithuothe arakĩnjĩra mũndũ wa Ngai nĩ wona gũtikĩrĩ nginya mbeca mũndũ wa Ngai gũtirĩ na gũtitarie ndakĩmũmĩrĩria no ũrĩa gũkĩhana no ũrĩa gũgĩtariĩ rĩ bũrũri ndũragĩcakaya bũrũri ũracakaya ũngĩrora kuma mũthenya ũrĩa twarĩ na inyuĩ haha tũkĩaria ũhoro wa bendera nĩ twaririe ũhoro wa bendera ũngĩrora TV-inĩ nĩ ũrona ũkaigua ũyũ nĩ oragwo ta atumia arĩa waria arĩa maroragirwo na ũhoro ũreka atĩa ũhoro ũrathira ũkona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ twĩnayo kana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ nĩ kũrĩ na ũndũ tũrabatara ithuĩ tũcenjie nĩ kũrĩ na ũndũ ithuĩ tũrabatara twĩrore nĩ kũrĩ ũndũ tũrabatara tũcenjie ihĩtia rĩrĩa twahĩtirie nĩ wanyita na ihĩtia tiri ihĩtia nĩ kũrĩcokera na nĩkĩo ũrona nginya kanitha-inĩ citũ kana kanitha-inĩ kana nginya hunjia nĩ mamenyire nĩ twekire atĩa nĩ twahĩtirie na nĩkĩo ũraigua nĩ ihinda rĩa kanitha naguo ũrĩhe gathirĩ ka my brother rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũreka atĩa gathirĩ ka my brother nĩ hĩndĩ kararĩhwo na hau tũtafadhali tondũ kũrĩa nĩ marĩire indo nĩ marĩire arĩa mahotire kũrĩa ona kũrĩa mathiaga ũtukũ no nĩ atĩrĩrĩ Mbamacĩ mahinda-inĩ maya tũrĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩke atĩa twagĩrĩirwo nĩ tũnyitane twagĩrĩirwo nĩ twĩke atĩa twagĩrĩirwo nĩ tũnyitane ũtige kuorota ũcio ũngĩ na ũtige kuorota ũcio ũngĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya ithuĩ twĩ ta andũ moĩ Ngai twagĩrĩirwo nĩ tũnyitane then nĩ tũcokete tũgakorwo kwĩna prophecy nyingĩ mũno iheanĩtwo prophecy nyingĩ mũno iheanĩtwo ingĩ nĩ ciama ingĩ nĩ propaganda wanyita ũngĩrora ta rĩu he prophecy yaheanĩtwo cukuru nĩ ikũhĩa tũgĩũka tũkiuga nginyagia hau mwaki ũcio kinya hau na mwaki ũcio ũgĩkinya mũico harĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩkĩka thĩinĩ witũ no thĩinĩ witũ maũndũ maya makoretwo magĩkĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiri nyambe gũcokia thutha hanini kĩndũ gĩtagwo wĩiri tondũ wendani ũkĩrĩte gũtonga wanyita na nĩkĩ gĩatũma twĩre wendani ũkĩrĩte gũtonga tondũ Mbamacĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna gacati gaka rĩ ũkorwo wĩna twĩrĩ ũngore itarĩ nĩ ũkũhe kamwe no ũmũthĩ ũyũ ndũngĩheo ũmũthĩ ndũngĩka atĩa ndũngĩheo nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arona kaũndũ karĩa wambĩrĩria aretha ũrĩa gũkũnina mũndũ ũcio nĩ arora ũndũ ũrĩa ũrenda kwambĩrĩria arenda gũka kwanjĩrĩria gũkũharagania tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Mbamacĩ na nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kanitha-inĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũrĩaga nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru kĩndũ kĩrĩa kĩrĩte bũrũri witũ nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩiru wanyita ũguo rĩ tũtige kuona surprise ya ũthamaki ũrĩa twaririe ũhoro waguo twaririe ũhoro wa ũthamaki
tondu uthamaki ri uhandagwo ngoro cihuire ruo bamaci na ni ngwenda andu aya othe maratuthikiriria mamenye atiriri uthamaki uyu twinaguo ri Ngai no ari cenjania kiria Ngai arenda gicenjanie no Ngai hari undu aramaruta macoke nduini mathaithe Ngai macokerere Ngai nigetha nake Ngai amacokerere ti Ngai urabatara kumacokerera ni ithu turabatara gucokerera Ngai na reke nguteithie ngwire undu umwe nona ndeka-ini nona ithaa riri andu ni mahoete muno ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu mundu gwitwo ona Gachagua ni ahoirwo muno no ni ndakora atiriri uma wa bururi uyu witu ri ni uranjiria kuoneka ni tondu Isiraeli ni uranjiria gwika atia kumira na majia kumira ri maraumira makidaisha uthamaki wao makidaisha indo ciao makidaisha indo cia maithe mao tondu mena kihoto Wanyita mena kihoto no kihoto kiria bamaciri andu aya mareka maundu maya ri ni maramenya uma ni moyaine na Ngai no ni maramenya uma no kihoto kiria ri matirenda kuneana kihoto kiao tondu mundu uyu ri andu aya othe ri kana bururi uyu witu wa Kenya ri ni urigwa kila kindu giothe kina goro haya igoti iri na goro magoti maria mekuo maundu maria mothe mekuo ugacoka ukona atiriri gutiri mundu uratuirwo cira na kihoto kiria enake nona gutiri mundu uratuirwo cira na kihoto kiria enake uguo ndakwira atiriri ni kuri maundu ithui twahitirie ithui turabatara kumarunga tucoke nigetha tucokerio uthamaki witu tondu uthamaki witu ni gutonyerera uratonyerera na twaga gucoka haria ni guthii urathie tutiga gutira tukirathirwo ati uthamaki undu guthie ni ithui tucoke na ihenya tuoe tutari na guoya na kigo kia Ngai kiuga muthigari uria mwega ni uria urwagira utuku na muthenya kuri uthamaki wa kuena ruhiu kuri uthamaki wa guita thakame kuri uthamaki ukioneka nginya thini wa mandiko wonekaga ngoro cihuire ruo uthamaki urona tukigio naguo bamaciri kengwire uthamaki umuthi uyu tondu Gikuyu ni giukirite na magacanuka uthamaki ungiuma Mount Kenya uthamaki uthie gukawona ringi ni maheni wanyita na nikiorona ru haha hajia mung'ang'ano ru hajia mung'ang'a hani kiorona haha hajia mung'ang'ano ona maundu maya mothe marekika yes kuhoya ni kuhoyetwo tondu twerirwo wona twahoya na itugucoka tucoke kwi Ngai kigo kia Ngai kiugaga atiriri hindi ria andu anine fe monire Ngai ni arakarari mehumbire makonia mathaithe Ngai no ta njira atiriri bamaci umuthi ni ndarire rucio ni ndarire ru rucio ona ingioya ikonia ndihuriria muhungu hota guthaitha Ngai ati aragutire gia kuria ndona mwana uria wi haria uria riu ciaritwo tha ici ri mwana uyu nioka ni amenya haha ni njagirwo ni gukinyira kihoto giakwa uririkane njiaro iria twina cio tha ici marathoma nginya thimu-ini uririkane titatene amaci mundu ucio ni arona ngari namba plate haria na agekira namba plate yo na agekira kwa NTSA ni kamenyeka iriku no tene twaturaga tuthiite ona ni marua twatũmĩka no umuthi uyu ri ugi uria wina ciana ici ri tungihoya Ngai uthamaki uyu ndugathie tucokerio uthamaki unegerwo ciana ici itungate na ciana ici cikorwo cina uthamaki thiini wao na nigetha andu mataukwo uthamaki niki wanyita andu mataukwo uthamaki niki ni tondu kuri uthamaki maita meri ni kuri uthamaki wa Ruhia na ni kuri uthamaki wa Cuba na ingigutariria uthamaki wa Ruhia Daudi aitiririo maguta muno na kindu gitagwo Cuba no mundu gwitwo Saulu aitiririo maguta na kindu gigwitwo Ruhia akiria na Cuba maguta ma Cuba ni makunyarira no maguta ma Ruhia ni muthamaki uri hinya na ni athanaga aitiririo na Ruhia Daudi uthamaki wa Daudi ri ndorore uthamaki wa Daudi ona kono wari na challenges ri uthamaki wa Daudi no arugamire na Daudi agika maundu maingi muno no uthamaki wa Saulu ri warehire mbara nginya Saulu agithie kuga okiririe Samuel ni tondu wa mbara iri yari kuo umuthi ni kuri andu aingi muno bamaci mataratauka uthamaki uria twinaguo umuthi bamaci ni ngioka nguhunjiria haha ona ngurutire wira ona ndingihiana ona fi ona ndinde ngikura kuhana atia uma na kihoto ni ati uria Ngai abangite uguo gukinyira wanyita uguo gukinyira tondu taruo umuthi uyu ri ni uthamaki aigana mathiite ona Moi nao imatithiite umuthi uyu bado Uhuru turi onake nari Gikuyu-ini Uhuru ari Gikuyu-ini agika maundu make we uthamaki wake ni weheri uguo uthamaki uria naguo tha ici ri no akorora ruri rwake na korora indo ciake kurithia mburi ta andu aria angi no uthamaki uria twinaguo ri turari uhoro wa uthamaki wa mundu witagwo William Samoei Ruto na mundu gwitwo Gachagua andu aya ri uthamaki uyu mahoire bamaci gucokie ho na njokie ahunjia ho uthamaki ukiambiriria ri mambiririe kanitha
mambĩrĩirie kĩ ona Babasi nĩ mathiaga kũndũ magakora tũkanitha tũicagi-inĩ ta kangĩ kaigĩrĩtwo na haha kĩrĩa Endarasha makaingĩra nĩkĩ tondũ marenda ũthamaki angĩkorwo nĩ twaheo ũthamaki nĩ Ngai rĩ twacoka gũka kũhinyĩrĩria ũthamaki ũrĩa nĩkĩ Ngai angĩona ũthamaki ũrĩa nĩ wahinyĩrĩria andũ rĩ ndeheragio ũmwe meheragio erĩ tondũ Babasi twathi twahoya mũciĩ nawe twanyitithanio kĩhiko na twekirwo mbete na twacaina certificate ũguo divorce nĩ ĩrĩ ruo na nĩ ĩtekaga ihinda Nwanyita uguo riu uthamaki ugitumi kire kiratuma uregere guku ri no uthamaki ukira kiratuma ciana ici cianjiririe kumira ri na andu aya manjiririe kumira na federation makifefetaga iguru ri ni kuwa uthamaki witu ni twarandura kiria Ngai watuheire ri ni twaneanire twarekereria githie kuria niki na gitigucoka kahora gigucoka na macira gicoke na bunjo na gicoke na mbara nene muno Nwanyita na gatagati-ini gaka ga uthamaki ugicoka ri kuri andu mekuhithwo kuri andu meguthie kuri andu mekwaga ona kuri andu ukaigua mari kuo kuri andu mekunyitwo stress niki ni tondu haria tukinyite ti haria heragwo haha ni haitheru haha ni haria haha keragwo hakahindi meruka haha ni haria hakahindi meruka ni tondu turona ithui aciari itu Babasi tucoke haria aciari itu haria twinao aciari itu ni mokire makihuthirwo makiheo kiria maheirwo mathie magaikie kura makiumerio Babasi maumagiragio nginya na nduthi mena asima mathie magaikia ki no na otha ici ri ngoro-ini ciao ri mena ruo na muteti wothe either ni governor kana senator kana ru ni mamenye aciari acio nio mamaciarite na mena ruo ni tondu uthamaki ucio mena hamwe mena ruo ni tondu uthamaki ucio mena ki uthamaki ucio wena guo na nikio wiguire ndakwira hindi no rona hindi ciothe wonage nyamu ici federation uthamaki ucio tondu ukiriho na ni ronire uria kuraikarire na ni ronire micemanio uria wari kuo ona ithuĩ tutiaũtanjaga ũngĩrora rĩ nĩ gũtaũka atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ wĩigĩtwo igũrũ rĩ nĩ ũrona kwĩna rendi kwĩna thakame kwĩna mũndũ mũirũ andũ acio maraiga ũthamaki witũ ũrĩa Ngai watũnengerire rĩ tũcokerie no naho harĩa rĩ hena mũndũ thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ rĩ arenda atĩa arenda ũthamaki ũyũ kũnyita tarĩ we mwenyewe waheirwo ewika hamwe ũcokie thutha hanini ũngĩrora bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte thaa ici rĩ Gĩkũyũ kĩingĩ gitũ nĩ gĩkũinũka gĩkũrũgamio wĩra ũngĩrora ta ofisi ya deputy president andũ arĩa mainũkire nĩ igana no nĩ Gĩkũyũ gitũ gĩkũinũka nĩkĩ nĩ tondũ o ithuĩ enyewe twĩ kũrĩa ndĩrenda Babasi kũruta wĩra nawe no nĩ ndĩrakũrĩa ndĩrenda ũndeithie no nĩ ndĩragũthekerera wanyita so ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki ũkoretwo na ruo rũingĩ mũno na nĩ ũthamaki Babasi kwenda gũkwĩra ũkũrehe nginya ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũkũrehe ukame tondu ta rutha ici andu mahurithanĩtio meciria gũtirĩ mũndũ ũraikara settled ũmũthĩ Babasi abunge matingĩmera macinani arĩa acamũkire na ngari abunge matingĩmera macinani aria bengi araugirwo mbu nĩ mũtumia wa thoko uyu matingĩmera macinani tondu nginya ngari ciao nĩ igũcinwo ciana icio cia atumia cina thĩna mũndũ wa Ngai rĩu nĩ manjĩrĩria thĩna mũndũ ũcio ndangĩthiĩ nginya mathiko handũ ona ma MCA nĩmaretigĩra nĩ tondu rĩrĩ ũthamaki ũgĩũkire na nĩtũkanĩrĩire twĩ harĩa ha gũkanĩrĩra twĩ harĩa ha kũhũrithanio twĩ harĩa ha kũnyarirwo na tũrahũrithanio nĩa no andũ aya twathuurire Babasi nake Ngai angĩona nĩ tũrahũrithanio rĩ Ngai ekaga atĩa Ngai ekaga ũrĩa arenda hamwe na nikio ndaigua ndakora atĩrĩ prophecy nĩ njega na nĩ nyingĩ mũno iheanĩtwo no nĩ tũthererie andũ aitũ tũmahingũre maitho tũmonie ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũcokererie ũtungata ũyũ na nĩgetha tũcokererie bũrũri witũ wa Kenya tondũ ndũcokererio na irio rĩu ũũ no ũcokererio na mahoya na nĩ gũthaithana mũno Babasi tondũ reke ngwĩre kuma rĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩaumire kũrĩ andũ nginya matakomaga na ti indo nĩ tondu thakame-inĩ Ngai angĩgwĩkĩra kĩũndũ Babasi kiundu kiria ucokio ruto kana wikumatharau mundu ni igua uru muno ni tondu uria haria hari na uria haha ikarite wanyita nigetha tuhote kuhanda undu uyu ri no tucokire ni ona ingimera tu macoka kanitha-ini warudi kwa kanisa mahali walikuwa tondu muthio ungirora maundu maria mekuo ri kana maundu maria turona ri hena mwatuka nona mwatuka munene muno riu umenye haha ri roho uyu ri reke ngwire uthamaki ri thiini wa uthamaki kana thiini wa kirikaniro kia Ngai ri uthamaki ri ndakurire mundu ti gwithuraga ni guciarwo ciaragwo no uthamaki uriku uguo no nginya uhoe roho Babasi no nginya uhoe roho taru rũcinĩ nĩ ũkĩrire wekĩra ngari maguta ngari ĩyo rurumirio nĩ betũrũ kana ndithũrũ no nginya uhoe roho wa gwĩtĩkĩrĩka wanyita no nginya uhoe roho wa gwĩka atĩa rĩu thiini wa
bururi uyu witu kana thini wa maundu maya ri he roho ukite uthamaki ukaga gwika atia gwitikirika twina ciana ciana ici ni irorera maundu maria marathi haya nitukinyire handu bamase tukusiniwe urecia mundu angigakinya kuga ndukanjurage no cio ndukanjurage cio nikionete ni uguthie ni gutindikwo ni ugwika atia ni uguthie ni uguthie nowadays ona ni njiraga andu ngera mundu atiriri ona wona wathie handu bamase ri ti andu othe makwendete ona gacai karia gwikirirwo ri ambe ukarore ona angikone mugiku mwenzenyu ona angikoro ni kwanyu mucie ona angikoro ndu itura ndirikiria andu hamwe kamundu kamwana gakari ni gathomire na tukonaga na ngari haha reke tukamandure uhoro geka atia uhoro gathira no ni atiriri ni roho waingira mundu uria wanja gukugucia wanyita umuthi ubamase andu uria twina otha ici kiria marenda ni guforce maundu handu hamarore maundu na njiregi gutindika maundu handu hamarore maundu na njiregi ugakora maundu maria maragaruranio thini wa bururi witu wa Kenya ni uthamaki uyu turarandora riu nguhi uhoro wa kundu kuria turonire kwina bendera kuria Dubeli na ngwire undu umwe riu haha mathikiririe wega Gikuyu ni kiraunirire na Gikuyu ni kiariithio na Gikuyu ni gitikirite kunyitana na Gikuyu giki kianyitana ni Gikuyu-ini uthamaki uyu na to uthamaki Gikuyu-ini bururi tondu ciana ici ciaumira na roho wa maithe maria ndakurire ni makarahuka ngomiria ndakurire ni igokira ni ciarahukite riu na itirarahuka icoke ciarahuka cigire uthamaki wao na cigire migunda yao ciarahuka cigire magongona maria ciana cio irarutirwo tondu ndakuri after hindi ya mirurungano ya jensi goitwo thakame hindi ya thakame itikire thakame yo no igokira na igokira ina ruo na nyamu yo nekarehe kiria roho yo rona ugithunguka uguo ri ni ukurehe ndwari nyingi muno kuri atongoria ni ukurehe pressure nyingi muno kuri atongoria ni ukurehe thina muingi thini wa bururi witu wa Kenya ni ukurehe ni ukurehe kiagago kiritu muno na nikio urona riu atongoria ni manjia kumira na kiria manjia kumira ni gucokereria bamasi ni kuri andu makoragwo mahetwo roho wa gucokereria ni kuri andu mahetwo kibali ona tari president kana tari muthamaki ona tari mubunge ni ukumira handu iki atia ni ugwika ati ni gucokereria then turona makiuga uhoro wa birthday ni njega irari njega ni tondu hari undu marekire celebration irari njega na celebration yo mana celebrate ri no kwa mundu ucio Ngai uria ekire no ekire ki no ekire wega uguo gwenda kwira andu a bururi witu ona le maratuthikiriria kuraihu na kuraihu hindi iria twaririe uhoro wa bendera twaragia uhoro wa uthamaki ucio na twaranduraga uthamaki uriku na twataragiria nigetha mamenye meaning ya nyamu yo niki na meaning yo tungata ucio wi bendera-ini niki meaning yo tungata ucio bendera kiu nikio kigongona o ta uria gwi shaitani o ta uria kwi Ngai na kiu nikio kigongona kia Mugikuyu na nikio kiharia kirima iguru anyita nikio kiharia secondary uhoro wigie kirima giki turatinda tukiaria uhoro wakio nikiri Ngai nikiri Ngai wambi umenye uguo nikiri Ngai na ndirenda andu mamenye uthamaki ti kuheanwo heanagwo uthamaki ni roho no ngea uthamaki utari thini wa roho wa uthamaki gutiri hindi ungihota gwika atia utawara uguo kiri andu magirwo ni kumenya ri uthamaki ni kunyitithania unyitithanagia no ti gutenganisha ungikona uthamaki ura separate ucio ti uthamaki ungikona handu wathie andu ni maga kunyitana hau hatire no tungata no ungigathi handu wone andu ni manyitana menya hena utungata uthamaki ungigokanirira kiugo kia Ngai kiuga muthamaki meri mangigokanirira hari umuthiraga wanyita then ungigakorwo we mwenyewe matunda maria uciarite taru ni turi muti witagwo mukuyu muti ucio ni uri matunda maruru muno ndika ni uwi tumite tururu muti mururu na ni muti mwega muno ni uri matunda maru thini wa kiria wacagura ri kana haria wacagura ri guikara ri ndukanarehe itunda iruru thini wa nduriku tukoretwo na thirikari makiria thirikari thano ona makiria thirikari nya no ni kuri mundu wingagira thini wa thirikari ino akarehe kabego kari akorura magongona make thirikari ikaharakana ino niyo mbegu iria andu matari mamenya ino niyo mbegu iria andu matari meka atia na nikio raigua haria ri ni tuoka kanitha na kanitha tuoka ri tuoka twahoerwo twahandirwo uthamaki uthamaki twahandirwo uthamaki twacoka twathi twagira muthamaki mangi twitukania namo wacoka wathie nduri handu ungithi
uguo tugutura turi ana bitu mwiraga Ngai aroiga Ngai aroiga nigo guitwo thakame taru nona ndeka ini no kwiri undu umwe na ni njokeirie Ngai ngatho muno ni ni nyonete Ngai ati ruriri rwitu rwa Gikuyu rutiri ruraumira na bara na mabanga korwo ni Njaruo cingire bara korwo ni acio akuria ruguru mangire bara migui mangithondekete yothe no Mugikuyu akirite ki akihoya Ngai wa Kirinyaga kuria athuri mararuta magongona na magongona mathi na mbere kurutwo biũ Bamasi tundu Bamasi he handu hangi ngwendaga kuhutia Bamasi niki giatumire ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gikuyu twehererio magongona na kindu gitagwo Biblia magongona maria marutagwo ni maithe maitu Mugikuyu ni acokerere magongona make acokerere magongona make tondu kuria ri ni kuri magongona maria mararutwo niguo athuri akuria ri ni kuri magongona maria mararutwo tatha ici na gukumira ri magongona maria marutitwo ni tondu oyo urathurirwo uria werirwo na gutuika munini ri ni maingi muno ni getha ingira gitini kiriku no ithuĩ Gikuyu tukire wikare uguo Mwathani twakuthaitha twakuhoya ukangorota ni tucokei haria muteini uria ri ni tucokei haria tondu ni wari na hinya waguo na ni wari na miri yaguo miri iyo ri tumicokie tucokie meri iria nigetha tuhate kuhanda mundu uyu na gitikie Bamasi andu aya ona mathunguka ri no makoraga kuri athuri acio niguo ni makoraga kuri athuri acio makirutirwo ki makirutirwo magongona uguo Mugikuyu ni arekio acokie kigongona giake ahande uthamaki wake urugame bururi wa Kenya ugie thayo niguo na bururi ti ati ni thayo tari ni andu meendire makiria ruriri rwitu ni nditigaga kuga uguo ruriri rwitu ni rwendire muno nginyona ndungata ni ciendire muno ametaga muga ni ndungata ni tondu ruriri rwitu ndrona ucio ngi ena ruo ucio ngi na thina ndenda kumuteithia ithuĩ twoimira ri tariu uguo ni andu ni maimira ri twiragwo turi mungiki o maimira tondu ni maumagira ri meragwo niki uguo ni wega Mugikuyu emenye tukamenwo na ithuĩ twimene gwitwo Mugikuyu ti kunyararwo ni tucoke haria tukanyitanaga tuhaiga Mwathani tuoka kuruta igongona makaruta igongona ndogo igathi na iguru mutarariko gakinyira Ngai bururi ukagia thayo no ru mundu uri atengerio mundu makiria ri thiini wa bururi wa Ngai ri Mugikuyu roreti igoti-ini andu ni mendire kwahira nda ciao angi ni maheirwo angi reke ngwire mundu gwitwo Bamasi na gitugi kia mwihoko ni kuri maundu ona ithuĩ turabatara kumanyita na gucenjia mikire ya maundu tutige kuona tu uthamaki utongoria tutige kuona ona makanitha ni tondu gutiri mundu utangeteithia mundu uria wanyita gutiri mundu utangeteithia mundu uria ungi na nikio igwa tukiuga hindi ciothe ni tuthi haria twaranirie kigongona Bamasi he kindu gitagwo kigongona ti kanitha iri ya mabati kigongona mundu aciaragwo nakio tondu hindi waciarirwo gitwo Maina kana gitwo Kamau aciarirwo na kigongona kia ritwa ririku uguo no riguturie na nikionaga mundu aciarwo ni aciaragwo na njogu ya mwana riu ni ruo rwitagwo rurira riu ri ni rwa gukuonia atiri thiini waku ri kuna ufarume kana thiini waku na matigithũka na mundu maria kuri undu Ngai eguka ahande na arugamie maundu maya mothe twamathuguka Bamasi ri na meciria makona ngoro yakwa thiini wa thi ya kiroho ri urakora atiriri nini ni tarakwendera wega uyu ni utarakwendera wega no ni mundu murarianira na mugaikaranira ki mugaikaranira thi we ukienda kwiyendithiriria Bamasi kuri nginya mundu uhuragirwo thimu uguo ario ni we Bishop Kiamai ukajia kuheana ndeto ciake na ndumuwi na wi Mugikuyu no ajia kuheana matuhu make nigetha wiganithie na nigetha witikiririe andu ucio nio mararia bururi roho wa gukunyanira andu tuku roho wa Judas monitoring spirit ale tukunia igwa magitoto kunia gesiasa roho wa monitoring spirit ucio ni roho koragwo imuritu muno na nigetha andu nigetha Bamasi tumahe kiugo kia mwihoko he kiugo kia mwihoko ndenda kumahe tugithia na mbere nigetha riri nie ni nyendaga kumiriria andu aya tuthie thiini wa ibuku ria 2 Kings verse 6 nigetha tumomiririe tumire maandiko uria Ngai arenda na uria Ngai arenda mwike kuri undu Ngai ahaririirie kuri undu Ngai atuhaririirie na Ngai agutwaririria na kiugo kitu already ni atuhaririirie 2 Kings verse 6 hari kaundu Ngai atuhaririirie andu no twambiririe tuthio kahora nigetha andu maerewe kiria Ngai atuhaririirie tutiithira na tutigukua bata ni gucoka he Ngai na kuigua prophecy ri andu maheagwo prophecy ciama makaga guthikiriria no iria tari na bata ni mathikagiriria kiugo kike gikauga ati na riri gikundi kia nabii kiria Elisha arugamagirira ikimwira atiriri andu haha tuturaga ni hanini muno
twaguthaitha utwitikirie tuthie Jorodani tugateme miti nigetha twake handu ha gutura nake Elisha akimacokeria atiri ikaiguo waini wa gatatu na nake umwe wao agithaitha Elisha niguo atwarane nao nake agitikira nao makiumagara hamwe na makinya makiambiria gutema miti riria umwe wao atemaga muti ithanwa riake likiguka likigwa mai-ini thiini nake agikaya akiuga atiri ui mwathi wakwa Elisha nikuhoya kuri hoete haya rugamira hau thie mugwanja okay uthie 2 Kings mugwanja okay nikutarithia sawa sawa 2 Kings 7 verse 2 2 Kings mugwanja braini ajiririo hau imwe okay nigetha tuigue uria Ngai arenda kuuga yes yeah nake Elisha agicokia atiri tathikiriria uria mwathani aroiga rucio mathaa otamaya okay kwenda kuuga atiriri Bamasi he mandiko twathoma haria mbere ni kuri hindi andu monaga ta makundereirwo na andu makona muturire wa tukinyite mwisho ona bururi urona Bamasi kuri andu mareita bururi kuri andu mareyuraga bururi utaru ni ndirathikiriria muthenya ungi news ira rucini gwituika miriria ikiambu ni mingi muno yagite gwa guthikwo ni tondu mundu akarehwo makauga maheo rutha mathike miririku ukaga mwihoko ni tondu wa muturire twina ciana mucie tha ici ni irabatara kunyua nyumba ni cio no igwo ni ciongererwo no ni atiriri ngwendaga mandiko maria ma mbere ri mundu uria wi haria ri itikira kuhoya Ngai na itikira guthaitha Ngai nigetha haria uriri Ngai akwaramirie nigetha Ngai akuririkane yoke ngekirwa nyumba yari nini no magicoka makioya kindu gitagwo mundu akigwati ithanwa kugwati ithanwa ni ithanwa ria gukomba no ririkane ithanwa riri athiate me muti ati nigetha makire Ngai nyumba mone gwa guikara ri ithanwa ria goire rui no ithanwa riri ni tondu Elisha ari hau na ari ndungata ya Ngai ri Elisha akimwira oya kamuti wikie hakigia njira akioya ithanwa niki ni turabatara ndungata cia Ngai ni turabatara Bamasi mundu urakura njira ino uragera ti njega ndui taru bururi witu wa Kenya urathuka ni tondu andu acio matihota gutarwo generation andu aria twino matirahota gwika atia gutarwo uguo andu aya ri no mahote gwaka nyumba na no mahote kurugama wina munabii wa Ngai urakohe direction ya he ndakurire wega muno gutire mutongoria utari munabii wake everybody gutire mutongoria utari munabii wake na kiria kiratuma ture ni tondu tutirenda gutarwo tutirenda kwirwo tutirenda yani kunyitana macio ni mambere tuthi makare Elisha akiuga rucio mathaa tamaya rucio mathaa mariku ni ndenda kurathira bururi wa Kenya na tukurathira na mandiko tutikurathithio prophecy taumanite kwi Ngai tukurathira na mandiko kumania na riu ri Bamasi andu mahoe Ngai watu waombe Mungu andu mahoe Ngai tondu riu hano tuhoire Ngai to ni gutu andu ni mekugia thina ha tuhoe Ngai tondu Elisha athiria kimera iguai ndumiriri ya Jehova rucio mathaa tamaya thina mbere andiko magathi makauga rucio mathaa otamaya mukendagirio kilo 3 cia mutu uria muhinyu kana kilo 6 cia bari gicunji kimwe kia fedha o kuu kihingo-ini gia Samaria rucio mathaa tamaya bururi wa Kenya Bamasi kana muturire wa tunaguo andu ni ahutu andu mena mathina maingi no Ngai araiga atiri tugitikia Ngai na tumucokerere ri ona mauti Kenya na Gikuyu na aria angi macokerere Ngai ri Ngai no acenjie muturire umuthi kana rucio na rucio mathaa tamaya mutu ukoro ugwite maundu maitu mothe makoro magirite rucio mathaa tamaya no tuigue bururi witu wa Kenya muthamaki ni arugama na ni uga macira macio mothe mekuo mathire na bururi uthie na mbere ni tondu ni kuri Ngai rucio mathaa tamaya no igue ni metana ni magia na kindu gia kwaraniria Ngai witu marikane na amateithie ni tondu angikoro kwi mundu wendete uru ni munabii ni endete kuratha uru no koneka yukana uguo ni endete nigetha agatamburwo no ni atiriri ni nigetha agatamburwo kirwanga kiangaki no ni atiriri mandiko mamagi maratura ni Elisha werire muthamaki akimura rucio mathaa tamaya mutu ni ugakorwo kimacakeri rucio mathaa tamaya mundu gwitwo Bamasi bendera citu ciothe ni turahoya Ngai cikorwo cirugamite na irungarite na uthamaki urugamite ni tondu ni kuri Ngai
na nĩ kũrĩ Ngai wa bũrũri wa Kenya na nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rũciũ mathaa ta maya andũ ta acio macira ta macio me igoti-inĩ matuĩke ma kweherio nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaria kiugo o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩera Elisha mũthamaki rũciũ mathaa ta maya rĩ, gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra Ngai. Nĩ tũkuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩ, bũrũri wa Kenya rĩ ti bũrũri wa gũkenagĩrwo ũru, ti bũrũri wa gũkenagĩrwo mawaganu, ti bũrũri wa gũtũra andũ maitĩtwo thakame, ti bũrũri wa gũtũra andũ mena collapse. Ngai arĩga rũciũ mathaa ta maya nĩguo mũthamaki erirwo nĩ Elisha mũtu nĩ ũgakorwo kiuma cakeri ĩmwe na nĩ kũrĩ maũndũ magakorwo magĩcenjia. Ona niĩ ndoiga rũciũ mathaa ta maya kana wiki ĩno kana mweri ũyũ maũndũ mothe Bamasi marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kĩrĩa kĩrũgamĩtie Ngai eherie atũhandĩre bũrũri na ũthamaki witũ rĩngĩ thiĩ na mbere, atũhandĩre bũrũri witũ rĩngĩ. Maithori marĩa marĩrĩtwo nĩ atumia na athuri na anake na ciana iria cianoragwo na ciana iria ninĩtwo, Ngai arotwehereria kĩeha kĩu. Raini wake rũkauga atĩrĩ nayo ndungata ĩyo yatungataga mũthamaki ĩkĩra Elisha atĩrĩ ĩkĩmwĩra atĩa ona mwathani no igua atĩ ona mwathani angĩũria mbura ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka. Ũmũthĩ Bamasi kwĩna andũ maũndũ maya tũraria marona ta matangĩkĩka. Kũrĩ mũndũ ũrona maũndũ marĩa marekwo kũrĩ arona maũndũ macio matingĩcenjia, no niĩ ndoka kũmera no macenjie tondũ ĩno ndungata yatungataga mũthamaki yaiga ona mbura ĩngiura maũndũ macio matingĩkĩka. Maũndũ macio matingĩkĩka, no niĩ ndĩna ma atĩ maũndũ marĩa mothe tũragerera na maũndũ marĩa mothe twĩnamo Ngai no agarũranie na mũthenya ũmwe na ithaa rĩmwe. Thiĩ na mbere. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ ũndũ ta ũcio ndũngĩkĩka. Nake Elisha akĩmũcokeria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka. Elisha akĩmũcokeria we nawe ũrathikĩrĩria ũndũ ũrĩa wothe ũragia bũrũri na thĩinĩ wa nyũmba yaku na mũtũrĩre waku, ũndũ ũcio no nginya wĩkĩke. Kĩrĩma gitũ Mount Kenya atongoria arĩa othe mena Ngai na mana roho nĩ kũrĩ ũndũ ũroka gwĩkĩka. I prophesy to you nĩ kũrĩ ũndũ ũroka gwĩkĩka thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa twĩ naguo, thĩinĩ wa ũtungata, thĩinĩ wa maũndũ marĩa twathurĩirwo, thĩinĩ wa makanitha nĩ kũrĩ ũndũ ũroka gwĩkĩka. Maitho maku makĩonagĩra no ndũkarĩa no irio icio Ngai ndũgacicama. No igua rĩa ndungata ĩno atĩ nĩ gũgekĩka no ndũgaciria ona hanini. Ũguo kũrĩ andũ marĩroragĩra atongoria makĩhĩtũka no hau ndũgakuhĩrĩria, kwa hivyo akarĩa na maitho. Ũguo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe tũrona me maritũ rĩ no mahotekeke. Thiĩ na mbere. Kĩo kĩngĩ gĩgathiĩ na mbere kaũgama-inĩ wa gatatũ na rĩrĩ hau kĩhingo-inĩ gĩa itũra nĩ harĩ andũ ana marwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi. Rĩu hau nĩho hena kĩrĩa harĩ andũ ana marwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi. Andũ acio ana nao makĩũrania atĩrĩ tũgũikara haha nginya rĩ tũkue. Bũrũri witũ wa Kenya ahoi Ngai, ahunjia, anabii, andũ arĩa moine na Ngai, ti ihinda rĩa kuona nĩ tũtengetwo gĩkũyũ gitũ, ti ihinda rĩa kuona nĩ tũikĩtio nja bũrũri-inĩ witũ, nĩ ihinda harĩa tũikĩtio ngĩti-inĩ tũikare thĩ tũcire tũranie atĩrĩrĩ tũgũikara haha nginya rĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkĩra, ti ihinda rĩa gwĩciria, nĩ itua, nĩ matua tũrabatara tũtue na Ngai nĩ abuataga matua. Ũguo ndĩrenda kũmera nĩ atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ matua marĩa tũgũtua ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rwitũ rĩ, matua marĩa tũgũtua ithuĩ tũrĩ ahunjia rĩ, matua macio harĩa tũtengetwo na harĩa tũikĩtio rĩ, no nginya tuone solution ya bũrũri witũ wa Kenya, no nginya tuone solution ya ũthamaki, no nginya tuone solution ya ũtongoria na kũgĩe thayũ. Thiĩ na mbere. Tũngiuga tũthiĩ itũra ng'aragu nĩ gũtũraga. No igua andũ aya nĩ ahũtu bũrũri ũyũ Bamasi andũ ĩti ahũtu nginya meciria. Tũngiuga tũthiĩ itũra rĩ andũ aya nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũtũraga. Kũrĩ andũ me kũndũ kũraihu mũno mena mathĩna. Tarĩu nĩonire andũ maretherwo mawĩra mathiĩ makaruta mawĩra, gũtiramenyekana mawĩra kana nĩ mama kana ti mama. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũhũta kũrĩa tũhũtĩte tũkaiga ona kwĩna thĩna, we do it. Nĩ kũineneheire ningĩ tũikara haha no tũgũkua. Ũkĩrai bũrũri witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Syria. Rĩu nĩ mokĩra kũrĩa matengetwo nĩ tondũ marĩ na magu, no nĩ moiga tũthiĩ kambĩ-inĩ ya Syria. Syria nĩ kuga tũingĩre kũrĩa magũtwatakĩra. Menda gũtũraga matũrage na menda gũtũhonokia matũhonokia. Bamasi thũmbĩ yumaga ruo-inĩ, thũmbĩ yumaga kĩrĩro-inĩ, thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Nĩ ihinda rĩa kwaga kũrwo nĩ hinya, no nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ gũtirĩ thayũ. No tũgwe mahoya tũhoere bũrũri, tũgwe mahoya-inĩ tũhoere ciana citũ, tũgwe mahoya-inĩ tũhoere aciari aitũ. Bamasi
nigetha riri bururi uyu na nginya uthamaki uyu twina guo ri Ngai arugamie kiria arenda kurugamia tondu kuri kindu Ngai arenda kuhanda kio kege igathi na mbere kauga atiri na riri gugithie kugia na mairia magiukira magithie kambini ya andu a Syria makinya kuo matiakorire mundu ona umwe Mwathani ni atumire andu a Syria maigue mururumo ta wa mbundu nene ya ita ina mbarathi na ngari ciacio kinya maigirire ku Syria ne ta umite haba masina tumundu tu ne tuna ndenda wambe urore hinya wa Ngai nigetha andu mamenye ni kuri Ngai wambe urore hinya wa Ngai tumundu tu ne tuna twaingira kahawa barati reke tuge niyo twaingira no maigirire Ngai amahete hinya tumagira twaikara ha ni tugukua na ni tugukua ni tuhutire no ni tuingira kambiriko makinya hau gutiri mundu makorire andu aria othe mori ungithoma mandiko macio mothe tuthiota kumathoma ni manene ri muthamaki uria wahetwo kana muthamaki uria wari thiini wa bururi ucio ri aya maingira mathire makiria na makinyua na makiya cakeri kwanja mandiko mangai mauga nguo cia koragwo citapakite ku ni morire tondu mururumo uria Ngai ekiririe andu acio nduri wonekana Ngai arekira bururi witu mururumo Ngai arekira makinya maitu mururumo Ngai arekira kanitha mururumo rita ria keri arekira bururi uyu hinya rita ria keri tondu maingira moire indo magicoka makiuga tucoke kuria Samaria twanjie kwira andu uhoro uria mwega uria kuhana uguo andu aria ni morire uguo either kuhana atia kana guikarite atia uthamaki wa Ngai na hinya wa Ngai nduhana wa mundu uguo kire narekeria ni bururi witu wa Kenya kuria guothe muri andu othe manyitane kiria wona heaga ucio ungi kiria wina kio gaira ucio ungi ukamwira reke turianire tunyuanire nigetha wendani ukirite gutonga no andu aya ari marikia kuma hari ari ni kuri undu wacokire gwikika muthamaki uria hindi ria irio ciokire kugaywo atheirwo kwiragwo atheirwo na kihingo agithira uguo ndarire onake riu bururi wa Kenya tuhandite Samaria tutengetwo tukaiga haria tutikwimena tutigwiruma nitucoke oho nituthi tukamahe ohoro ria Ngai aroiga nitucoke oho tumere bururi witu ni ukurugama nitucoke oho bama citumere uthamaki unabii ni muingi na mahoya ni maingi muno mahoetwo no ni atiriri Ngai witu turio nake hinya wa Ngai urio thiini witu uhotani wa Ngai uri thiini witu ciana ni guthoma ni kurikia mathukuru icio university andu maragoma ni tondu wacio ni kurikia mathukuru iria irabatara thiguku tu musimu wa thiguku bama cini maregia ni tondu wao Ngai aromahe Ngai aroigirira igoti riu aroigirira bunge aroigirira seneti maundu macio mothe mekuri Ngai ahate giko kiu giothe uthamaki wa Ngai wonekane ni tondu undu uria Ngai arabatara no kumucokerera andu mehumbe makunia tucokerere Ngai andu mathaithe Ngai twihuririe muhu tucokerere Ngai nigetha tutige kuona umundu tuone Ngai na tuone maundu maria Ngai arenda twike na gikorwo mahitia Ngai nionete mahitia bata no kuhera na gucoka he Ngai bata no uthamaki uguo ciana icio citu cietio uthamaki citikahurwo ni mareko masaiva hivu tondu gutiri kindu kia mundu marathokia wanyita ni tondu naguo uthamaki ndakora ukihandwo ni uriruo na uthamaki wa Kenya ni kuhandwo urahandwo ringi kuna connection ya kindu kirahandwo kwina undu Ngai arenda kuhanda strong ugukorwo strong ukira uria urari mbere kwina undu Ngai arenda gwika thiini wa bururi witu ugukorwo wina muthingi murumu na muritu kuri undu nginya ona makanitha Ngai arenda kuhanda muthingi ungi muritu wanyita tondu taru ungirora nginya social media na mitandao-ini ri urona hunjia mabishop mararumota ciana cia ngenge ona bishop mugima agitwo kihi gui ukona mundu mugima na ni mutongoria makirumana ni tondu ri akinya hau ri endu ona he kindu kieherete no andu matirona kiria kieherete no kindu giki kiarikia gucokana ri Ngai ni agutuma na hagie na muthingi ungi mwega yes muthingi mweru ona mandiko ma Ngai ni maugaga thutha muti gutemwo ithuki ni githunduku tondu ti gukena andu makenaga thakame gitu mundu wa Ngai ti gukena thakame kinyaga igitu kuri andu ingi manateithia andu na mana support andu na mundu ucio Ngai akamurathima na akamuhingurira njira kuri mundu waigitwo haria ni tondu waku no ni umuthi Obama cinguria atiriri taru tuturaga tuinaga rwimbo ruria rwa Kiamba mundu angikuragira mwana ungi muka atia katuburi twa Kiamba uria andu macinirwo kanitha umuthi nginya Obama cio umuthi gwiciria ungitengerio ni muici kaba uthi ingirite kirabu andu akuingira kanitha tunoneka kanitha yo ni ukuragirwo kumuhunjia ne gukuruturura wanyita uguo ni tugie na ihinda ria riri Bahamasi ria kunyitithania kuri undu kwiragwo mutumia angikara ri ni eragwo aringe nguo na atumania magoro atia aikare ta mweshimua no umuthi uyu ri kiria twekire ri ni twethunurire Ngai
kanyamu kanini waheo pharmacy kanyamu kanini ndukona ucio ngitari mundu na nikio urona haha ni herirwo mundu ni akoragaga muru wa nyina ni akoragaga ithe ni akoragaga nyina ni akoragaga cuwe ni akendanagia umuthi niguo kuri andu aingi marakua tirio no ni atiriri kiria Ngai arenda ri kiondo ni kiambe Ngai ni gukaroka kurikiriria tuhandirwo uthamaki upya na wahandwo utiri ukahota kumomora no uthamaki ule turahandirwo pharmacy turahandirwo uthamaki wa bururi no uthamaki wa kanitha na witikio no uthamaki wa kigongona kiria kiama tondu kigongona kiria kiama kirari kihure kigongona kiama kirari githingirie kigongona kiama kirari kimene no umuthi Ngai nenda kuhanda kigongona kiria giaki na gitihandagwo ro uguo nikihandagwo na ruo na thogora nikihandagwo na thogora na gitihandagwo na inegere kihandagwo uguo waririe ruriri rwanyu tondu ona mugikuiga gutire mundu utari mutauri wa ruriri rwao anyita gutire mundu utari mutauri wa ruriri rwao na nikio rona tiri ciana citu ni ciorire airitu itu ni morire anake itu ni morire angire morire njohi-ini cia ibango wa mbere njoke ngwire undu ungi uririkane bare ria turari na Mount Kenya ni ya ndawa cia kulevya na njohi na saitani ndanakena uririkane njohi igitwo itagwo wonage thurari cia tumia kuria thiini na mbura uguo kigongona kiu ni kiriku nikio kirakigitia rumia riu to ni marahungana ni mokere manjia guciarari kigongona kiria gikanjia kuringa exactly you are right niguo no ni kianjia kuringa giki kianjia kuringa ni tondu giki ni kigongona kiria rututo na ni giki no ni kiahurwo uririkane ona wana biashara acio bado kuri na magongona makoragwo naki uguo we ungionekane uraruta wira ri no nginya wetherwo githii ngiko uguo nikio ndaiga atiri kwina uthamaki na hau okuti ati kwina undu ungi Ngai aroka kuhanda after this ona magoti-ini macio mathio Ngai ariga kwina undu ungi Ngai aroka kuhanda riu ona tutire ona thina tia tongoria riu thina riu atigai na tongoria reke mandiru nao ni Ngai riu Ngai ni andiru na bururi witu wothe andu milioni makiria 60 ti andu nini Ngai ni handa bururi handa macukuru handa mathibitari tugie ndawa cia kunyua andu mage mathibitari aria marathi dialysis gukoretwo kuhana Ngai witu aturirikane maya mangiri mutietere muone kibebero kiria Ngai arahanda gwi kibebero kirahandwo ni Ngai kirima iguru na giki kiahandwo gikuhuruta huruto ciothe makendaga na matekonde na giki yure ndakwira ajira kwira andu haha ndakwirire ndi andu ni mekurutana nguo na ile ndakwirire mekurutana nguo matiukite marutanite mambo nyingi tumejua no ni tondu wa Ngai Ngai twarugira bururi witu na aroririkana kurokinyanira ihorera turaho haleluya mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twatia ritwa ria kwitheru baba wewe mutheru na ni wagirire na gutuike hana tawe ritwa ria kurira ugoco ni tukwendete mwathani makiria toiga bururi witu wa Kenya guoko-ini gwako toiga uthamaki uri watunengerie guoko-ini gwako muthamaki tweka bana thakame ya Jesu Kristo ni tondu iyo no yetuiganite na no turathimaga Ngai wa maithe maitu Isaka na Jakubu ririkana bururi una urathime ririkana maundu maria turabatara ririkana maundu maria turenda twina ciana mwathani twina andu mathomete Ngai makaga mawira ona ngi marenda muthamaki oicire kuruta mawira ni tondu hakiri cio ni gitengerire muno mwathani turirikane muthamaki aria Ngai mekurihi mwathani aria marugamaga na ministry ino ya pharmacy aria masapotaga muthamaki tikira kumarikana na kumarathima niguo bururi witu twahoera bururi witu wothe na uthamaki uria Ngai watunengerire ithe witu garurania maundu macio me magoti-ini maundu macio me bunge maundu macio me senate maundu macio me thiini wa bururi ni tondu waturie tukenina na waganu witu Ngai rathima ruriri rwitu ni kunyitana na rathime bururi witu ni kunyitana naguo hinya no hoti waku na tha cia muruguo na riri waku ukorwo iguru ritu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu ona ningi Ngai Roho Mutheru twahoya na twetikia amen namba yako ya thimu ni 0717 561 415 0717 561 415 karibuni sana ndi muraga mwakiona mawira mugagituhe orogo mugagituringa kindu na pharmacy ona gathiko ku kire wina kio to support bado no tubatara gu supportwo na utungata-ini wothe no wira tukirutaga angiwa mwa murathime ni tondu wa inya na uhoti wake magongona mothe na mauritu mothe maria mwinamo Ngai witu ni amwehereirie na cio ndi njeru amen asante sana.